about to introduce herself, but also allowing them guests in Kenya. And my chair is the one for you. So I will welcome the chief. That is today education is very key. So our chair, these titles are Dr. Nelson Gideji. PSA Nairobi County, and we are the team that you. Nĩ tũĩ ũndũ wa mbere ũrĩa thirikari yaugire nĩ wa bata mũno nĩ gwaka nyamũ ciĩtagwo ICT labs kana labs in general. Na lab yarĩ kĩndũ kĩa o mũhaka no nginya ũngĩakorirwo na lab nĩguo ũhĩtũkĩrio cukuru yaku cio. Rĩu no ngwĩre harĩa tũrĩ gũkũ Nairobi tuge gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ 100 nginya 90 cukuru nĩciharĩirie maũndũ macio. Harĩ 70% nĩcio hĩtũkie iria itigarĩte nĩ irathiĩ na mbere igĩkaga ũndũ wa gũtabarĩra wega kana verification neo nĩ gũtema maũndũ marĩa maratigarĩte tondũ ĩkaga ũguo ĩthiĩ na makinya wamba cukuru yetĩkĩrĩka nayo nĩka he maũndũ ũngĩ improve nĩguo mekĩke wega ĩheagwo nyamũ ĩtagwo provisional registration. Nyingĩ ciacio mũno nĩ he provisional registration no rĩu tũrarũmĩrĩra nĩguo ciothe ihote kũheo ĩrĩa ĩtagwo full registration nĩguo certificate kuma wabici ya mũnene wa gĩthomo gũkũ Nairobi na nĩguo cukuru yaku ĩkorwo rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩke na maũndũ mothe marĩa makorwo magĩcaria.